Mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ magathĩrĩria mawatho marĩa marathugundwo ma kũhĩtana na njũi cia bango na ndawa cia kũrebia. Mbeũ njĩthĩ aya manyitĩte mbaru ndeto ĩno hĩndĩ ya igongona rĩa kĩmabũrũri rĩa kũhũrana na njũi cia bango na ndawa cia kũrebia rĩrĩa riuma mwena wa Gikondi Mũkũrũ-inĩ. Mbeũ njĩthĩ aya nĩ mahoete thirikari ya Nyeri gũthingatithia mawatho maya, makiuga nĩ meharĩirie gũtwarwo ceceni-inĩ cia kũrũnga mĩtugo. Njohi no twende mũno etigwo gĩtũmi nĩkĩ njohi no gũtirĩ ũndũ ũgeciria ũndũ ũngĩka tondũ waroka njohi-inĩ harĩa rũcinĩ rĩ mama ona wĩtĩrwo wĩra ndũngĩhota gũthiĩ ũrima kĩrabu gĩgĩthambio nĩ magũrũ ya igũrũ gĩkĩigwo nĩ kwĩrorerwo uma. Arĩa mekũgarũrũka mĩtugo nĩ mekũhũrwo njeki kĩmawĩra kũhetũkĩra kĩgĩna gĩa CDF ta waki wa mabarabara. Arĩa megũkorwo marĩa mbere na matuonie nĩ metĩkĩrĩte gũcenjia mambĩrĩire na driving school amwe airĩtu nĩ megũtwarwo saloon na arĩa angĩ meke tailoring. Akinyita mbaru ndeto ĩno, MCA wa Gikondi augĩte atĩ arĩa megũteithĩka na mĩeke ĩrĩa ĩrĩ kuo na ĩrĩa ĩngĩ ĩgũthondekwo ya mawĩra no arĩa megũkorwo matiganĩte na ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia nĩguo meyũkĩrie kĩmũtũrĩre. Tie kwaria na anake a itũra rĩakwa handũ wa gũteng'erania na acio marendia njohi rĩ tũngĩaria naya matiga kũmenyua rĩ ũrĩa arĩtiga kwendia njohi oke aige iria tũthiĩ kũgũra iria hau. Anake aitũ tũka make sure onao metwo kawĩra handũ nĩ makahota kũruta tondũ matirĩ ũnyui-inĩ wa njohi. Atongoria matiganĩte nĩ mahinyĩrĩirie mawatho ma kũhĩtana na njohi na ndawa ici kũrĩa mũingĩ ũgũteithĩrĩria kũhũrana na njohi na ndawa ici njũragani nĩguo gũthara rũciaro rwa rũciũ. Nĩ kĩrabu kĩagĩkorwo kĩna space igana atĩa nĩgetha gĩqualify kũ license gũtuĩka bar and restaurant, na ũhoro ũngĩ naguo nĩ wa wine and spirits. Nĩ wine and spirits cigana ingĩkorwo ikĩ-license thĩinĩ wa itũra rĩmwe, na wine and spirit ici marendia njohi cia mũthemba ũrĩkũ, marendia mbeca cigana, tondũ ngiuga atĩ nĩ ũkwendia spirit kana wine ya ciringi 20 na ĩkorwo nĩ yama. Twanyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ ũũ nĩ matigaikare harĩa makĩrĩraga mauge gũtirĩ wĩra. Aya already monanĩtie mwerekera atĩ no mahote kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ aya rĩ. Niĩ ingĩhoya tuone narĩ 10 makũhota gũtuĩka reformed makorwo marĩ kĩonereria kĩa andũ arĩa. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairimũ wa Kimani.